AKENYA ni moritio mathie na mbere na KUIHUGA mogwati ma MIARAHO ya MAAI na MATUIKA ma tĩri kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana icigo ngũrani cia bũrũri, kuona mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere mweri-inĩ wa gatano na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa gatandatũ icigo-inĩ imwe cia bũrũri. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ David GIKUNGU. Going by the models that we are using to make the forecast, we expect that May will also have rainfall that is near to above average over most parts of the country. What we have observed and what I think I have pointed out in the longer version of the report is that the coast will have its peak during the month of May. Ona kuri uguo GIKUNGU ni atarĩirie icigo nyingĩ cia bũrũri nĩ cirĩkĩtie kwamũkĩra mbura ĩrĩa nyingĩ o tiga gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa mũingĩ wĩũrĩtio wĩikare ũrĩ maitho gwĩthema mĩtino. Kũringana na riboti ĩno, icigo iria irĩ hakuhĩ na iria rĩa Victoria, ithũĩro rĩa bũrũri, Nairobi na kaunti cia gatagatĩ wa bũrũri nĩ itanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwamũkĩra mbura nene ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩra matuĩku ma tĩri na mĩaraho makĩria. Let's go to the highlands east of the Rift Valley, which includes Nairobi County. And so we have Nairobi County, Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka Nithi, and the eastern parts of Laikipia. Rainfall is expected throughout the month, and it is likely to be intense during the first week. Okaide-inĩ ũkau minista wa marĩa matũrigicĩirie Soipantuya nĩeranĩire itanya rĩa thirikari kũgacĩrithia ũhoti wa rũhonge rũrũ nĩguo kũrũhotithia gũtwarana na mahinda na kũrathaga rĩera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kumana na ũcenjia wa rĩera. That the Kenya Meteorological Department has been very consistent in issuing weekly, monthly and even seasonal weather forecasts, and on occasion offering advisory against extreme weather predictions. And like I said, last week was the 7th such advisory. Tuya nĩorĩtie mũingĩ kũrũmĩrĩra riboti ciothe cia ũrathi wa rĩera nĩguo gwĩthema kũhobanĩrio nĩ mogwati. Let me appeal to fellow Kenyans to heed government calls to avoid any situation that endangers lives and livelihoods. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.